wake kuna wake matagatigana mwiro na ri uturite uthinitie ukinjiraga ni urenda ngurehere mundu gwitwo mumbi mumbi ni weyo na riu ni uguthoma ni ukuigwa rugano kuma hari we tondu ti nda gukurehera mundu ateyarithie kanwa gake mumbi ajiriria na kugeithia mwiroreri na ukimwira maritwa maku kamiri na uri ukihana mwiroreri ngeithi ni ndagutumira ciamukire ciamukire njitagwo Priska Gacagi wa Muyo kana nyina wa Mwangi ni muthaki guku gwa Kanyanya Stars Production na ritwa ria guku ni Mumbi ino maritwa maku ni Priska maritwa makwa ni Priska ria muthako nirio njitagwo Mumbi Mumbi ni tuonanire nake hindi twathakaga movie ingi yari mbere muno iria mwiroreri ngwiraga kaingi twathakire na ndiri kundu yathire na ngicoka ngigithakanga movie ingi no hindi iria twathakaga movie iyo nigetha tumicokere Mumbi no ta Ngai akihurira thimu akinjuria gwathire atia uhoro wa movie iria na ngikimwira ni hindi turenda kumika na ngikinjira lori yake iria yari ya Mumbi movie iyo yetagwo maithori makwa ya atriari my daughter na ari na thina muingi muno ari na mathina maingi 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 na mwiroreri ni ukumiona iyo yetagwo maithori makwa riu ri Mumbi ri mwiroreri atindite akinjira turete Mumbi kwani Mumbi arienda wapi na ningamera atiriri Mumbi ti kumuingata ndamuingatire tondu matinda makinjira ni ndakuingatire aca Kanyanya ndanyingatite na Kanyanya ndari anjira oya maguru thie o uria njitikirire production ini yake no kuo ndoire no mawira ringi makahingicana na riria arashoot ya riu Mumbi akoretwo agika akika movie ciakwa ari muiretu wa wira tigo hindi iyo rimwe atire ari muiretu wakwa na ni akoretwo akingenia muno mwiroreri ni tondu Mumbi ni oi gucenjia narua ni etikagira ni murakiona riu muthi akari gathaka ni etikagira gwikira ni ata meidi agetikira kwiyaga nigetha arute loru iyo muno riu Mumbi ri niki gikugucagiriria hari kanyaha thiini wa production cia Kanyanya tondu ni njui ni ciendete niki wiguaga ati kuri kuu ni witanitwo nakuo muno undu wa mbere ingiuga kwegie production ya Kanyanya it's educative movie ya Kanyanya athakagira athatuthakaga gwake ni sikoragwo sikerire na day to day life maudu maria mara hanika muturire ine wito ta muthako cio wa ari na ciana ikumi na kamwe maithori makwaga muthako cio wa ari na undu warutaga andu movie ari muiretu strong yes hari andiketwo no akorwo ndarona mbia cia kuigana but ari strong ni omagiriria nyina akamwira mam ona guthie tia kana ngai eho na ngai ni yo gutuhotaga na mwiroreri wakwa ni wonire mwisho mwisho ngai ni ahotanire nyumba ya Kanyanya le ure Mumbi ri ni wauga we na kana na kana kau atu ni mendaga kumenya kana ka muthaki ura witagwo mwiro mwiro mutwaranaga atia kana mwiro muyaithia atia aya mwiro ni murata wakwa wa kuma tene na tukoretwo tukiarangia uguo no uguo no ti muthuri wakwa mwiro ti we baba wa kana gakwa kana gakwa getagwo Ithani Mwangi wa Gacagi ni gakwa tika mwiro tika mwiro no uraigue mwe Mumbi ni kairetu kanini na togo kugwa gwa Kanyanya athakaga Ngai ni amuteithitie agakorwo ni akoretwo ari maundu-ini macio ma media ni athomeire uhoro wa media Ngai no ari muteithia na no atuike kinya mutangathi no atuike reporter maundu-ini macio ma media ni athomeire production ya Kanyanya twina bahati tondu ni ndiramureheire wa Ngari wa Njeru uria nake no maundu-ini ma media ona Mumbi niho na ni kuri production ingi areya athiaga kinya cia series na agakorwo ari na gaturua anyitiriire kuu na ni undu ucio ni ahotaga kinya gutuoera andu aitu tondu tutiri uthu tutire na makoro nake agatuoera andu aitu kaigua ni atuoera kagendo ni atuoera kanji ni atuoera ngi na ni tukenaga muno ni undu wake hindi iria urona itari na Mumbi ni gukorwo ringi ari na kuu na ari na undu anyitiriire ari na roru anyitiriire nene ona akimi supervise so ga gukorwo ngimuona umuthi ni ndakena tondu ni oka surprise birthday yako ndikwiciragia no ndimuone tondu ni tumwethaga muno tukamwaga riu ri ukwendaga kuga atia reke njuge njugire ndingiaga guka birthday ya Kanyanya ona maundu maria mangi mothe makiremaga iyo ndihinyaniriirie muigwona mahiga mwiroreri wakwa ndauga no nginya ndimire haha ndimu surprise tondu mutumia uyu engoro njega ni ari ngoro
a big heart igiuga uguo miari gorothaka ndari mundu emenagera na ndari mundu acokagia na thutha ungimwareria ndangikuruma she's extraordinary ugo ugo ataka mwirore ni ugo ndoguo mwana mwirore ni mwenjeri nduvia ni kitu ndagora no muigireri wa kigenyo riu ri mobile ni ndake na muno na tondu wa gutu surprise tugatorere muno na nikenaga ni mobi hedira ndirakwira uhoro wa andu aria heaga loan kaigwa mundu ucio ni aruta loan tutirathumburana mobi uga ni kurira ariraga fio mobi uga ni gucenjia cenjagia fio arafu kaundi athomeire maundu macio ma media dikoragwo na thina nake ndamwira loan ni no ariaga raini haraka haraka gutire gutinda kinjokia na thutha otherwise mobi ni mundu wa bata thini wa production ine ya kanyanya thengi muno mobi ni ndirahuritwo muno ni eroreri makiuga ni marenda uguo riraga ri noguo ni uri maithori ma narua tondu mobi ona gutire undwekaga no kurira atuika ni kurira o rimwe reke njuge ni kiheo tondu ona thaa icio ngijiragira no mobi ni kiheo ngai ahete na ngauga ni wega muno mwiroreri ni undu wa kunyenda na kwenda kanyanya stars na muthii na mbere na gutwirorera o uria muratwirorera noguo na ithuĩ tũrathiĩ na mbere kumurehera mithako ina mithako ina kumuthomithia na mithako iramuhe uma tũtihũthagĩra maundu ma agu na agu tũhũthagĩra uma uria ũrĩkuo thĩinĩ wa society thaa ici asanti ĩra mwĩroreri ũndũ nĩ getha ũkĩmwĩre bas mũndũ ũkĩenda kũgeithia ũguo kũgeithia andũ arĩa othe matwĩroragĩra ndingĩhota kũmagwekera na marĩtwa ndũngĩhota ona kũrĩ ndĩrathiĩ shoot iria ingĩthiaga rĩ nĩ thiaga nginya mĩrũ ũcemanagia na mũndũ ũkaigua ndũrĩ mũmbi wa kanyanya I appreciate that na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na ngai wa muoyo na mũrathime mũno na mũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera mũrĩ andũ a bata thĩinĩ wa kanyanya production asante sana mũthako ũrĩa ũngĩũroka wa mũtego mũtegũre ũrĩa warĩ mũtego wa wendo mũtego mũtegũre mobi ni agakorwo ho ni atite yo na ni undu ucio mwiroreri iroka soon and very soon thank you so much ndo ngigeithia mwiro hau na mutika mwire mwiro ndi mwendete no riu ri atu ndi mugeithia uri waku mwiro no my babe twina sendi mi muthuri wako na ndikona ungi no hau ndamwira habere asati sana thank you mombi